Itua rĩa kũira hunyũ wa karagita ka andũ ethĩ rika rĩa Gen Z mwaka mũthiru nĩrĩo rĩatũmire thirikari ĩimbĩrwo makĩria kũrũmĩrĩra nguraro iria ciacũngĩrĩirio gũtũngio mũingĩ kũgerera watho wa kĩgĩna ũrĩa wendekithĩtio ũrĩa wacokire gũteanĩrio andũ ethĩ macomora ndwara kuona nĩ wamahatagĩrĩria. Ũndũ wanjirie tarĩ itherũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wacokire kũrũrĩra bũrũri na ũgĩcenjia matua ma mwathanĩre, maya mothe makĩhanĩka kũrũmĩrĩra hina warĩ mumbĩke wa andũ ethĩ kũgerera nenda. Mĩrũrũngano ya andũ ethĩ yaragĩrwo ũtukũ na gũkinyanĩrio mũthenya, mũbango-inĩ warĩ mũthaganie wega ũrĩa watigaga thirikari ĩnyugutĩirwo tĩri maitho matimenye ũrĩa yaragĩrwo, athagania na kũrĩa maroraga. Andũ mataragia rũthiomi rũmwe na matathutukanĩtio na mĩthingi ya ũkabira mombire nenda-inĩ ta mba na kũrĩana matũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩahũrire breki matanya mao. Occupy every town in this Nairobi. And guess what? I don't even know who's organizing them. Everybody is just organic, doing their own thing. No. Kũgerera mĩtambo ya X, Facebook, Instagram, WhatsApp na ingĩ niĩ nawe hihi tũtaciũĩ, makiri na makiri ma andũ ethĩ marehagwo hamwe, muoroto ũrĩa wongagĩrĩrwo ũrugarĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũũkĩrĩria thirikari kũgerera tũgereki na nyĩmbo cia gũtema thirikari. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano, andũ ethĩ aya mahũthagĩraga thimũ ciao kuoya mbica na video iria macokaga gũikia nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa ona ũmũthĩ ũtuĩkĩte itharaita inene rĩa kũhũrana na ciĩko cia maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Hii ndio inatusaidia na wache kufikiria Gen Z hatujui vitu. We know the constitution, we are learning it na tunafundishana. Next kama MPs wakivote yes, tunawa recall. Tukirora gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩa kũrathwo kwa mwendia wa mask Boniface Kariuki. Ala. Guy. Wow, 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 wow. Tiga nĩ mbica na video iria cioirwo akĩrathwo, hihi gũtingĩamenyekire nũ wamũrathire. Ũrugarĩ na mwaki wa nenda ndũgũtigaga kũrĩrĩmbũka watĩra na igeria o rĩothe rĩa kũhinga tũnua twa andũ hũthĩri-inĩ wayo makĩria harĩ kũruta thirikari mahĩtia ũraiyũkio na mang'ũrĩ maingĩ. Nenda cia ũkinyanĩria makĩria mũtambo wa kĩrĩu wa ChatGPT na AI nĩcio ciahũthĩkire na njĩra nene harĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna na oho gũtaũra mendekithia maya na thiomi cia ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa watũmire andũ mataũkĩrwo nĩ watho ũyũ makĩria. Igũrũ woguo, kũhĩtũkĩra o nenda ici nĩkuo mamirioni ma mbeca mahothanirio, ũteithio wa irio na thakame wakinyanĩirio makĩria nĩ andũ ethĩ magĩteithia aruna ao arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Thirikari ĩkĩoneka gũtaũkwo nĩ ũritũ wa nenda ici, rĩu andũ ethĩ makĩria arĩa marang'ethanĩra na thirikari na kũmĩruta mahĩtia kũhĩtũkĩra nenda marekora hatĩka-inĩ. Rose Njeri, ũrĩa wathondekete rũrenda rwa gũteithia Akenya kũheana mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025, anyitirwo na kũhingĩrwo borithi kwa thikũ inya arĩ mũrwaru na thutha ũcio gũtwarwo igoti-inĩ na thitango itarĩ ũritũ kana mũthingi o wothe, na mũthia mũthia igoti rĩrateanĩria cira wake. Upon perusal of the entire section 16 of the Computer Misuse and Cybercrimes Act vis-a-vis the particulars of the offense, I hereby proceed to discharge the subject, the suspect, that is Rose Njeri Tunguru, under section 89(5) of the Criminal Procedure Code. Those are the orders of the court. Albert Ojwang ũrĩa wĩrĩkanaga gũkuĩra moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central Nairobi gũtuĩkaga ihĩtia rĩake inene rĩarĩ ndũmĩrĩri ciake mũtambo-inĩ wa X, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanaga gũthũkĩria rĩtwa mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat. Nĩ ũndũ wa nenda, cira ũyũ rĩu ũhiũhĩtie ngwatĩro bũrũri-inĩ.